ore Biblia ugete ria mukamenya manika mukoro kombo-ini brother watura murugwe agwane kibaba kana your sister agwane kibaba ahoro kanitha warugama na basha na nijugaga no retu hijige ma no ahujia mahuragira ke ona to ciama na tuthiana ndira gucima ciothe ni mahuragira ke uga ndira mahura tondu wako gweta basha haria mariaga ni horenda ku urenda kuhinga nduka ete ndirekira gitoero tiri ahujia mariaga ni urekira gitoero tiri ithi mwiria huragirwo ha na message cia guthiritanwo tareke ngwire ni no nyende muhunjio mwone acio maragio horo wa Jesu tari asset yake ri kana tari mundu wake ri ambe atwire basha ikoragwo hathini wa Biblia basha romana basha okana basha iha ciana ici hoirwo guo ri kanitha-ini ri aya na no iranyua ri no iraguruka ri mamuciari arendia nginya ng'ombe agatwara kanitha na ndari na okigeria gucaria thayo na kuthi no thayo wi kwao thayo wi watiga thayo nja no tore muthongo kiritwe atiriri tutigia no kuhuthira habo dawa ci habo tukanyua dawa thibitari uratiga uratiga mutongu hau hakunjara dawa ya igago uthio gakurwo igago warora ritho nire koragwo ndakugeithia murori wakwa coke ngunyitwo ngeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tunambe kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku makoretwo makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigo uranyamukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muka ukorwo kundu gwitagwo Keno ungingira mita nini tukuma hau thiini wa town ni ukona muka wa Golden Palm ni kundu kwi ungioka urehe magongona maku mohiki motho ni kwina nyumba cia ukoma kwina irio cia kiriu ni kundu ngioka uhuruke na family yaku niwe goricira muthenya umwe nigetha wone maundu maria tugutaragiria tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukuragira maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo ona rimwe ni tukuragira andu agugukenia kwina andu angi moka kwiiturura guku nikio tutagwo the Murio family, the only family with positive vibes. Tuthikagiria andu othe na kihoto na tukamuhe mweke wa kumathikiriria tondu mundu wothe na kihoto gia kwiaria na kwiiturura na rimwe no urege kwa green uria araria kana uria aragiria gwiciria because ucio niguo mutore wa mundu no horo ucio no wabata muno kindu kimwe ndikite kumenya gia bata muno tore-ini ni wega gwitikiria andu aria angi metikio uria metikitie maikara uria maraikara tondu nao matiragu force guikara we uria uthurite guikara so noguo niguo we are living in a free world. Thank you gakunyitoga ni thini wa tabarito ya muthenya umuthi na no gagurikana ati Promito Limited Mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, no gagurikana thini wa season ino kwina floods thini wa bũrũri wa Kenya. Ungigwa rigi handu ngenda kunyitirira rigi rara neighbors ya kurara ta kurara murigicanirie hamwe nao nigetha hihi ungihota gukora ati no mateithie kaundu maundu maku mothe no makorwo mega no ngenda no tuhe miringiti no tuhe irio no tuhe indo ciothe kwenda gutuhe ithuĩ tukota gukinyira andũ arĩa mekũhota gukinya no aikorwo we no hota kumakinyira no makinye na njĩra ĩyo nigetha uhota gukorwo weteithia andũ maigana ona. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much. Turenda kũmenyithia ndĩna mũgeni
aretwo the controversial man of God nä rä gä te gå kahana katumå nditimå na ndiå kana nä wä rä gä te kuma woka ha kwä na hunjia mategå kwenda kwä na andå marakå rumia geithia wä thayå mwathani arogocwo nä kwä na andå kwä na andå rä ingä makorwo mokäte Jesu tarä wa we iki so ndabatiä kwarä rä rio nä maragä rä ria Jesu but me nä wega gå thikä rä ria andå ndå kä geithia rori itå Muroreri nä ndakå geithia gä thä ko hau å rä we wä Kenya na nja wa bå rå ri kå rä a diaspora inyuothe ndamå geithia na nä wega nä thengio nä tondå nä ndärarä kie kå menya nä må twendete na nä mwendete må tambo å yå wa ngå wa karanja må mbå i niä naniä ndä mwä thaga wa mbarä ya kahå ra ndä wa rika rä a maina ngagä ciarwo nä Mwangi Mwangi nä we wä na wathani na ndä må tungatä ri niä ndä wa maina niä wakinä no tå heane cati rä u njå ria atä rä rä kwä na andå ingä må no wä må tungatä ri nä tondå ndå ngä tuä ka må tungatä ri å tarä må honoku no to Jesu Kristo rä u mbåraga Jesu Kristo na må honokia wa ngoro yaku atarä må hamå re hau he andå ngwenda kwamba very good clarification. Is okay clarify rä rä a wakinya mä aka 14 na waheo kä bandä nä thirikari rä umaga moko-inä ma mamu wanyu ma må ciari waku ũgatuĩka wa bũrũri tondũ wanjie kũgĩa na matua maku na nĩkĩo na mũthuri na mũtumia mangĩhĩtania rĩ ciana kaingĩ mũthuri aheo nĩ aheo rũtha rwa gũcicerera na gũcirora no kaingĩ ikorwo moko-inĩ ma mamu wao tondũ nĩwe ũkũhota gũcitĩkĩra kĩa nginya mwana akinya mĩaka 18 amenya nĩ kwarĩ baba wa gũciara na baba wa kũrera amenya baba ũrĩa nĩ anjiarire no makĩgĩa na controversy na mami no we nĩ anderire nĩ maintainire nginya haha amenya baba ũyũ nĩwe wanjiarire no ndanderire nĩ andekereirie so nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ndarire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gũtua matua mũndũ angĩmara nĩ agĩa na gũtua matua ũndũ ũrĩa twaragia kana tũngĩaria haha Mr. Ngũgĩrĩ tũtiraria tũtuĩte matua atĩ we ũguo ndĩrauga wĩke ũngĩigua ndũretĩkania na ũhoro ũcio to nginya wĩke ti ũtinde ũgĩturia ngoro yaku ũkĩaugaga ciugo njũru na we ndĩrauga ciugo njũru rĩ we nĩwe ũrehaka ndoro niĩ hĩndĩ ciothe rĩ ũrĩnyona ndĩ mũndũ ũkenete tondũ ndarĩkire kũmenya maya mwena wakwa na ĩkĩni set free ningĩ ona ũhoro ũcio we wĩtĩkĩtie no kwĩrwo werirwo nĩ mũndũ ũngĩ no ũkĩmwĩtĩkia ona mũndũ ma mothe twaragia ma ndini rĩ nginya ma Jesu Kristo rĩ Jesu ndarĩ wa kangema mbarĩ icio itiarĩ cia mũgoiri mbarĩ icio itiarĩ cia Kĩambu no maũndũ twareheirwo in fact were Jesu ti wanyu nĩ witũ ithuothe nĩ witũ ithuothe there are people with guns rĩu ndĩrenda kũmahe matirio makũrũa mũno atĩ Jesu ti wanyu nĩ witũ ithuothe tua mbarĩ ya ng'ania na tiguo kabira mũna ndoimĩte kangĩma ndoimĩte Nyandarũa ndoimĩte ya Karau nĩ witũ ithuothe na timo Kalenjin na timo Gĩkũyũ na timo Maragũri ona timo Kenya ona timo Afrika ona timo Afrika ũguo mwĩciragia tũkire tũkĩbindwo maũndũ tondũ rĩrĩa mũthũngũ okire akĩoya kĩhoto gitũ nĩ ngwenda wĩke research ya kanitha wĩtagwo AIC ũrĩa wĩ harĩa Kĩnjabi hau nĩ athuri marutagĩra igongona hau na rĩrĩa mũthũngũ endire kũmenya tondũ mũthũngũ rĩrĩa mandirie ũrĩa matiganagĩra nĩ meranire atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ no wathwo no ũkoronaicĩke no nĩ kũrĩ kabira ĩmwe ĩ hinya mũno ũkoronaicwo ĩroneka ta ĩtagĩkoronaicĩka ĩtagwo Mũgĩkũyũ tondũ nĩ marĩ Ngai wao mahoyaga na Ngai wao nĩ amaiguaga ũhoro wambĩrĩirie hau rĩu njũrie we wĩ mũhonoku niĩ ndĩ mwĩtĩkia kũndũ ndũrĩ mũhonoku aca kũhonoka nĩ kĩ bra ngũrani ya kũhonoka na gwĩtĩkia nĩ kĩ gwĩtĩkia nĩ gwĩtĩkia ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũyũ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ kĩrĩ na haramu nĩwanyita ũguo wabatara ngari niĩ ndigũkora ũke ngũhoere ũgĩe ngari tondũ nakorwo ndĩrabatara no kũhoya ingĩoya thiaga na chopa niĩ ndabatara ngari ngũngũ atũka twĩke harambĩ nayo bado wabatara twĩke harambĩ tũkũgũrĩre ngari kana ũthũkũme kana ũkombe rũni kũguo ahunjia nĩ matĩkagĩra advantage ya acirika nĩ maraiya acirika niĩ na niĩ founder na mũtungatĩri mũnene na general overseer na bishop wa kanitha wĩtagwo God Blessings Church a registered church certificate ya church ti ministry na ti fellowship na ti weri nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ Jesu Kristo ndihoranaga na Jesu Kristo tondũ nĩ ndabindirwo na ngĩrĩrwo ũguo ndĩretwo ũguo nĩ aciari akwa no nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wake nĩ njũĩ ekuona maũndũ marĩa ekaga na ndũmũbingaga niĩ tũtibinganaga nake eje nĩ ndirwa nake thĩna nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twara ũhoro wa Jesu Kristo rĩ ũndũ ũcio tũkuaga atĩa tũthiaga na mbere na atĩa nĩgetha tũgĩe na andũ na Mũgĩkũyũ rĩ Mũgĩkũyũ etigĩrĩte mehia
niendete kugia ndugu na Ngai na niwe wagia wehia ni mwahitania na Ngai no ngithoma ibuku ritagwa ria Ndari 5 uthome yothe ri ni ukuona horo igongona ria mehia na njugaga atiriri kirikaniro gikuru ri nikio kiaragia uria Ngai endete na uthikirie murongo witu thaici turathoma mabuku mangi maretwo New King James Version New King James Version magicenja no yo racenjia na Ngai twina new edition na Biblia no no turahunjire tukamera atiriri tugathoma ko atiriri ndukanaruta rute na ndukanongerere ungikongerera niguo kongererwo matuhu nikio no ithuothe andu akane tuhana twina matuiro tuna matuhu andu akanitha muihuritwo ni matuhuhu biu to ni twarutire na tukiongerera kwena andu marayuria atiriri Bishop wewe mu Kristiano kana we munduire tathikiria ngwire nie ndi mwangi wa muhehu nie ndi muhehu kida wa muhehu na nie thomithagia na ngaruta andu kiria gigutuma mundu ature thino matuko maingi na ature ena gikeno agakua ni ukuru na agatiga njiarwa na agatiga kindu ugatigira ciana kindu ugatigira njiarwa ciana muthuko nduthukumagira mwana athukumagira gacucu tondu mwana ni arikirie riu nie ri njiraga andu atiriri ni tuhonokete na tukaribaika ona ngorogire iguru raugire no rikiki na rinae na ridia no ngeruga ati kasirikia kasi ya Jehova haribika na thi bade gwaria githungu ati Jehova consider your failure no inde tukona githungu aciole te consider your failure Jehova consider your failure Joria riu ndio uracokia kiuria giakwa niguo ndira wicokia we mugikuyu kana we mukristiano horera ni wa mbere kindu kiria itangihota gutigana itangimethina wakio ni ugikuyu ni ndigi maundu-ini no we mukristiano tareke ngwire nie ndi mugikuyu utangiuma ugikuyu-ini ukristiano ni guthoma thomeire ti undu wi thiini wakwa ni undu wokire thiini wakwa tore wathomire tore wathire cukuru kithoma ukimenya githungu no kimenya mathabu turaiguithaniria ndina degree ya theology Njikire University na ngikwira atiriri uria kuri ni atiriri riria tweherera Ngai witu riria watiga unduire ri watiga Ngai tondu Ngai ni unduire na wenda tuthome maandiko Ngai ni unduire onerire Musa wathi wuri uge njitagwo nduire uria turaga ni ndi nduire ni thama ithatu Ngai oigire atiriri eria Musa atiriri thie kwi ciana cia Israeli ukimere uno na Musa akimuria atiriri ngamera no akimera atiriri thio mere nie nduire uria utuire niwe wa gutuma na riria twarega nduire ri twarega unduire twarega Ngai Ngai ni utumbite na tugate na gikuyu karega nyina gatihonokaga uguo riria twarega Ngai ri twarega mami twarega muciari witu twarega mutumbi uguo tutirina munya kongi ungitukora ona ki kiru muciari waku angikuruma ri ora expect ukuruta munya kongi ku muciari waku angigutirika ri ungiruta munya kongi ku uguo ti utira tukiagwete kana mu Kristiano kana we mundu ire tatiriri ni ndingite culture yakwa na mugikuyu no we mundu ri utete culture na mugikono we mundu mathai mena culture wathie njogoma na kahiu wathie Githumo no mareka culture yao wathie Kamba-ini mena culture yao ona ithira matire mata culture yao ona ithiramu ari angi koyo tarureke ngwire no menye agikoyo ni twikaga tuko twi experiment ya mehia experiment muthungu agireke experiment ya mehia aboka komeka gikoyo-ini na iro finitho inge ogwa ba kana vitana menya gikoyo nikio kingi mobetha gikoyo ni gikoro kiria gikihota ginya Ikamba na Taita wa Ndigo na guku central na kirima ni kugwikagwo experiment ya mehia umuthi umuthungu agidiscover kiundu okiuge nirarikirie kurealize maimangui ni dawa ya mukingo no wonera ngui ingio wona bi na kije ko guku mwe uhuru president ri na ndikuenye ngio tonu guo kurire riria twarire condom Githumo ri jeru iciro ni condom itetikire ngari hinguru
Ogire sisi fungulie sisi factory, fungulie sisi Muhoroni, fungulie sisi Mumias, fungulie sisi factory ya miwa, tengeneza sisi barabara, tengeneza industry area hapa. Hiyo kodi mpelekea Ukuyu Nyeri. Ndio mmoja enda kudhini kitu moja kwa Nyeri. Hiyo kodi mpelekea Ukuyu. Sisi hiyo kodi permanent. Ni ule ni todo mundu ucio ri ndarate culture yake nirarugama nayo no izwiri wambere kiretu maite mukwete culture yori ni kwenda mbia na kwenda maheni ku ahunjia ni marahenia andu na kwenda mbia tereke ndige kuga ni marahenia andu njugi atiriri mundu athake mithako yake hero tuna tukaga atiriri haha ni haugi ona endo hiyo ruheni rwa orune roikie nĩ thũ cianyu iria itakeneire ũgaciru ũyũ nĩreke ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ twĩkinye 29-30 brother ethaga mbeca cia kũiga biacara kanitha nyingĩ cihana ta ici na Europe ona gũkenjire rĩu ikenjitie ũthira ona ndũcere-inĩ church wona ũrĩa ipunguĩte tondũ mũndũ amenya ma ũrĩa Biblia ugĩte rĩrĩa mũkamenya ma nĩ kamũkũra ũkombo-inĩ brother watũra mũrũguo agũa nĩ kĩbaba kana your sister agũa nĩ kĩbaba ahũrwo kanitha warũgama na mbaca na nĩ njugaga na ũrĩa tũhunjia mahũragĩra kĩ ona tũciama nao tũthiaga na ndĩra gũcima ciothe nĩ mahũragĩra kĩ uga ndĩramahũra tondũ wa kũgweta mbaca harĩa marĩaga nĩho ũrenda kũhinga nduka atĩ ndĩrekĩra gĩtoero tĩri aunjia maraiga nĩ ũrekĩra gĩtoero tĩri thimũ iria hũragĩrwo haha na message cia gũthiritanwo tareke ngwĩre niĩ no nyende mũhunjia ũmwe acio maragia ũhoro wa Jesũ tarĩ asset yake rĩ kana tarĩ mũndũ wake rĩ ambe atwĩre mbaca ĩkoragwo ha thĩinĩ wa Biblia mbaca rũgama na mbaca ũkana mbaca ĩha ciana ici hoirwo guo rĩ kanitha-inĩ rĩ aya na no iranyua rĩ no iragũrũka rĩ mũciari arendia nginya ng'ombe agatwara kanitha na ndĩrĩ na ũru okĩgeria gũcaria thayũ na kũthinga no thayũ wĩ kwao thayũ wĩ watiga thayũ nja no tũrĩ mũthongo ũkĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũtige na kũhũthĩra habo ndawa cia habo tũkanyua ndawa thibitarĩ ũratiga ũratiga mũtongu hau haku nja na ndawa ya igego ũthiĩ ũgakũrwo igego warwara ritho nĩrĩkũragwo ithe na tũrĩ nĩrĩkũragwo no warora igego rĩgakũrwo wagũkomba kũmenya igego rĩrakũra nĩkĩ na ndawa yakĩo nĩ ĩrĩkũ reke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ bishop tondũ wĩna kanitha rĩ ũhunjagĩria Kristiano waku na Biblia kana ũmahunjagĩria naki wa mbere gwakwa gũtirĩ kĩrĩa gĩtagwo otakoro gwakwa gũtirĩ kũhonoka kĩu gũtirĩ andũ takĩrĩ honoku na honokia kĩrĩa maraiya mũrebi atangĩkũiya ĩnĩ gũtirĩ mũndũ mwega ta mũrebi nĩwe mũrebi araia mata mwana mũrebi nyitagwo nĩ thigari akorwo thigari akomete kana yamuka mekunywa wapi Ngai yakwa nĩ ũkũgũra kanuthu nĩ ngũkwĩra nĩkũ ntanunua nĩ tũthiĩ akagũthagũtha akaro nĩ maiko akahingũrĩrwo maiko arehe thigari na ũkũnyua ũkũhingĩtwo tondũ mũrebi aragia mata mwana ndĩrakorwo gũtikagwo otakoro tondũ othe nĩ mahonokire na nĩo mĩkora ĩrĩa mĩũru nĩ thomithagia andũ ũhoro wa magongona na ndĩrabanga seminars na nĩngwĩtaga nĩ tũkũbanga nawe haha nenda-inĩ kwanja next month ndirabanga seminar ngũthiĩ o county ngeta andũ makarĩho nakorwo mekũrĩha ngiri ona moka andũ 100 kana 50 na nĩ ndarĩ na ũndũ ũcio nĩ rĩrambire Kristiano aku nĩ moĩ ũguo wĩna Kristiano ĩni mũno rũmĩrĩrie kwanja ega mũno ndĩmena niĩ wenda kĩndũ ndehera ũkaũhe rehe na woka ũtarĩ bĩa rĩ nĩ ngũmenya kana nĩ gwĩtua no ngũhe bĩa ũinũke tondũ ngĩũka ũkaga kũmatha kĩrathimo ũkene ũcoke ũtuĩke ningĩ ũhũre magũrũ kuma taũni nginya Kayore nĩ maũndũ marĩkũ bishop wonete tũratĩkĩrwo advantage matukũ-inĩ marĩa tũgekora thĩna ndũratũthira tareke ngwĩre thũ ĩrĩa nene mũno ya mũndũ muoyo nĩ thĩna thũ nĩ thĩna na nĩkĩona nginya andũ a siasa ingĩ no korwo kwanyu ũgĩkora he bara yekagwo campaign nayo na nginya mũthĩ ndĩrĩ yarĩka tondũ matingĩra bara ĩyo ethire nĩyo ya siasa akaitĩrĩra kamaramu kona ndatigia acoke ngĩtano akaitĩra kangĩ igũrũ nona nyamũ nĩrathiĩ ya mũico na hau nĩatũgire mũgaikia nyamũ gathura ũngĩ nĩ thĩna na rĩu rĩ tũgĩcotwo nĩ twabindirwo mũno ũhoro wa Jesu Kristo ũguo marauga rĩ na tũkĩbindwo ũhoro wa maandĩko mũno rĩ tũkĩherera ũndũire witũ tũkĩhera ũndũire witũ
kweherera unduire witu ri tugitereri mugithi ugitereri nerie gitenjira riu nikio twina thina uyu wothe na nikio rundu ni manjitie kunogio ni makanitha undu ucio ndiraria ati ngihithaga ndiraria nigetha aria makonaga rwitha bakiuma mamenye ni nigacira kariku maragera mamenye atiriri we wi kanitha uroko pastor wanyu wakwira tigana maundu ma unduire ndugathinja ni guthinjira ngoma ndukerute ndukaracie maundu mau Jesu ni aninire Jesu akenira wacio ndona na njugaga murimu wa kibaba ngugi witu gukonjira wina murimu wa kibaba wenda guthie haria keno kugura panado ya 10 bob ndingikuhe 10 bob ndingikuhe ndawa ya murimu wa kibaba thimu karacie tugitema gongona maitu tugita unduire witu andu aria ciana cio iragwa makigania agwage thukuru agwage kwa kainukia agikirwa ati ni ngoma agekwo deliverance riu ko deliverance riu agokira muno aragwa matokeje kwa matandatu amatano na reme kito deliverance makahona ni gwada mari undu uyu haha kwe maundu tutangihonia na shortcut maundu mangi ari oginya twikera kwagiriire tugitiga kuracia tugitwanjia kuracia tukinjiracia uria gutagiriire uria gutari tugitiga kuracia ugikuyu tukenjia kuracia mbia he mundu mutwari na kira anjirira atiriri ati matwarire marathire kuguranira Saturday ringi mathire kuguranira mwanake mwenzao makuite mbeca nyingi muno matiagite kindu milioni no makinya macokithirio na mbia ciao makiro turenda murehe mburi nginyangi ndaigua ndakina na kuja ucoro igire uguo ri ni pastor ni mutungatiri no ni amenyete ma ikamukora kombo-ini tondu ungithoma kirikaniro giki ri Biblia cikoro igire new and old Ngai ekaga maundu maria mekirikaniro giki gikuru na nimo ekaga agikuyu nao Jesu no kadani ni undu wakwa ndaini Yahudi wao oire ndanoka kunina akirugite thoma 5:17 Jesu igire ndinoka kunina mawatho ma anabii ni thome Biblia tondu kiri haha ri thome Mathayo 5:17 let me read tondu Biblia i haha ri Mathayo ni ibuku ria mbere New Testament na kahari uririkane tugure Biblia itu na mugure no mutikagurera diluted 5:17 igatiriri tigai kwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii tigai kwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ni tambo kinya hau anabii ni Isaya a Jeremia a Obadia a Nahumu a Daudi acio na anabii na mathagirwo ni Ngai nio marehete maundu mau na nikio Jesu tondu Jesu agioka thutha ri nikio kakuga mutigagai kwigereria ati ndokire kunina kana gutharia mawatho ma anabii proceed acoka kigatiriri ndiokire kumatharia no ni kumahingia arafu we riu ithuiri ni tuhingitie na Biblia no yothe ri hatire handu angi Jesu ehitite tiga handu thina mbere acoka kigatiriri tondu ucio ngumwira atiri nama ati nginya hindi ria iguru na thi gugathira hatire kairia ka kana kai gakwiro ga ti gakururo ga ti gagathira watho-ini ona ri nginya maundu mothe maguo makahingio munakire tuthome hangi tuthome ati ongire ani Jesu Kristo we mwene nehita agona iguru na thi nginyitana ehita we mwene wigua mundu akiaria ndeto akaria ndeto cia Paulo tariga ire ithe na Paulo riria aremirwo ni atumia njari oigire aremirwo ni horo wa atumia kegenya wa mwiriri ajire kuga mutikahinganie ukahikia atumia eri na polygamist ni unduire witu tena ri ni wena uhikie atumia eri eni ati kana uhikie wadrake hikania ana mutumia kwa kiwi ukakwe Jesu ndo karege kuurega atindage ukurubia bara we nime ndamenyerire miaka 10 raithio ndamenyerire akirire cia mugendi okay no ndi okirago wi mwega ni wina thina ni wina gathina tereke ngwire andu ria maregire kuigua maundu ma Ngai ri magika maundu maria marehirwo ni muthungu kanitha ici ciothe ifometwo ni andu na no gutario kanitha no rugano rwayo na ni yari na ni yao na ni yako kanitha ya mbere fiuri yari ya 12 AD na ni Catholic na yafometwo ni Pope wetagwo Silisio kuma Rome
kiuga benyite oguo tugioka 1533 tukigea na kanitha witagwo wa ACK Anglican. PCA yaformirwo 1538 mundu wetagwo John Calvin. Kanitha icio twiteaga nacio nĩ ta God bless icio ya mwĩgu nĩ indo cia andũ nĩ kambuni cia andũ agathondeka doctrine ciake wega mũkabindwo rĩu ũrĩthi kaigua kanitha citũ cigoka ũguo ciothe kwanja mũthũngũ tondũ ndetĩkĩtie gũtawarwo rĩ kanitha wa ACK nĩguo warĩ wa mbere gwatũka wa mbere Imondo Gĩrĩki Defect Brothers magĩthi makĩboma kanitha marĩ John Simire John Wesley na Charles brother yake akifoma Methodist na makifoma Baptist 1607 John Wesley akifoma Baptist, Charles akifoma Methodist. Kanitha ici ciothe kunya andũ othe na Kenya othe na andũ othe ũrĩa ũnyendete na ũtamenete amenye ũguo atĩ kanitha ici ciothe nĩ cia andũ. Ona we wina yaku. Ona ndihota gwathwo rĩ ngĩkata John Wesley ta Charles Wesley tau nĩ no nyambie kanitha ni raithi ndĩmĩte the Mũrĩo family. Exactly the sweetest the sweeter tasteless nĩ woka kũnje koe mũthĩgi nani ndioka gũkomora nĩ woka gũtara ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aya wenda kũmateithia rĩ mere wega umaga na mũciĩ andũ aya wenda kũmateithia rĩ ũthome Biblia harĩa twathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Jeremia 3:16 gũcoka magomano-inĩ ma njĩra atungatĩri tambai muonie andũ macoke magomano-inĩ ma njĩra macoka magomano-inĩ ma njĩra rĩ Biblia yugaga twĩke atĩa tũcoke magomano-inĩ ma njĩra nĩ Ngai wĩrire Jeremia na kanua gake akĩmwĩra ĩra andũ yakwa Israeli nĩkethome Jeremia Biblia ĩkĩrĩ haha ũguo na nĩkĩo rĩu ndĩ haha ũguo Jeremia cigana 3:16 ĩkaiga atĩrĩrĩ mũhoro 3:16 ĩkaiga atĩrĩrĩ atĩrĩ Jehova ekuga ũũ nũ wauga egũkiuga ũũ nĩ Jehova atĩrĩrĩ ta rũgamai magomano-inĩ ma njĩra mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩa mĩthiĩre ya tene ũrĩa yatariĩ tabo nyitĩrĩire mĩthiĩre ya tene ya nakũu Jesũ atanoka ũrĩa yatariĩ tathi na mbere o ĩrĩa yerekereire waigua mĩthiĩre nĩyo yerekereire nĩyo yarĩ mĩega na nĩyo ĩrahũrwo nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka wenda tuge atĩ ũngĩ kũracia nĩ obvious igongona rĩa tĩri nĩ obvious igongona rĩa mwana nĩ obvious rĩarĩ kuo mwana ndangĩacokeirie ithe rĩu mũndũ thikũ ici mũndũ areta ithe kĩhĩ na ndangĩconoka nĩ kwari maũndũ mothe mekagwo nĩ marĩ kuo mothe maũndũ nĩ marĩ kuo no rĩu tondũ mũtungatĩri ndarenda gũkaracio ndakage kũreherwo kĩndũ tondũ kũracio kwĩna budget na hĩndĩ ĩyo nĩ ekuona nĩ ekwaga taithi ya sandĩrĩ rĩu nĩkĩo kũhũra wa mwĩhĩhu mũno nĩgetha tigane maũndũ marĩa no ndĩmwĩre mũtumia agĩaga ihua hingĩte ngĩti akahinga mũrango wa nja akahinga wa bedroom akehumbĩra akahoria thitima no rĩgate nguo tũmenye ũrĩa ekire tũranyitanĩra na hĩndĩ ĩyo korwo ngaramũria Ciro nĩ ahutirio nĩ andanajaria niĩ no rĩgate nguo tũmenye nĩ ahutirio twatiga ũndũire witũ no rĩo mĩciĩ itũ twagire na twatuĩkire ma customer thibitarĩ ũmũthĩ ũrathiĩ chemist liva no thibitarĩ chemist na customer na worire chemist thibitarĩ wathiĩ ũkorwo atĩa ndwĩrĩga no menya nĩ kũkurĩrwo no worire kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ ko tangĩgĩtigana na ũkristiano ũtuĩke mũndũire wehere kanitha-inĩ ona hena hunjia ndĩonire mandĩkĩte ũguo maroiga ko tangĩmwĩra atigane na ũkristiano agĩthiĩ gũtuĩke mũndũire namba yakwa ĩ hau nĩ rwahũrĩre nĩ ũtirakegera kũraihu kũrĩ we nĩ ahũrĩri tũbĩcane aranjĩtigĩra nĩke namba yakwa ĩ hau tondũ rĩrĩ nĩ hatakĩrĩ handũ niĩ ndĩrahũra kanitha ndakĩhũra kanitha ndĩ nayo na ndĩrakĩra cirika onako tũu nĩ njiyũrĩte kwa kainaka ndĩrenda ndwenda cirika hasa tarĩu ndĩrenda kanitha nĩ njihũru kanitha nĩ njihũru na gwakwa gũtirĩ mbaca na gwakwa gũtirĩ ũtokora atĩ ũkĩhonoke acha ũkangũbundithia kĩrĩa gĩgũtũma ahonoki ndauga ahonoki nĩo marehia ũkangũbundithia ũrĩa ũngĩtiga mehia mũgĩe ndũgũ na Ngai ũrĩa ũngĩrathimwo nĩ ngomi cianyu andũ acio ngomi icio ciakomire mwĩna thirĩ no irĩrĩhagia no irĩrandũraga nĩkĩo waikara ũkona cio ũguo nĩ aroka nĩ agagũcerera tondũ nĩ etĩtie mũrĩngĩti mũtiamweire amwĩtirie mbake mũkiona mũhonokire mũkamũtingĩhutania na ngoma ĩyo no mũkamwethera
iyo no mukari ha Jesu Kristo agiturihire thiru uyu wothe uri ko mwena warehire ha evidence ikire hane gwo mwena mathina maingi na nduga undu ire rero maciete undu ire kuga atimia maru atimia magimara ni ndire uguo ona ndigwetaga maruta mau ona kwira muru igire ati anga ndiraiga mungiki ni ta urenda mungiki ucoke ucio ndari na thina reke uge kanuka matagati ga wakuga wa mbere ni meaning yake wo mungiki ni niki the word meaning of the word mungiki ni andu ingi macokaniriire uingi cio gwetwo mungiki ni nyanjui makiria makuku niki kiratuma atungatiri makorwo mena thina nawe ni tondu ndiraria ma ni tondu ndirautha muci mari kiongo ni undu uri kwa atungatiri matangienda tumenye ni tondu ni undu wa bahasha na kakara na kakara urira kuona twira gwa tuthi tukahoerwo ni kakara tareke ngwire mahoya maria mega na maria Ngai atengeraga kuigua na ihenya na wambuherie kigo mahoya wambuikire kindu gitagwo gwitana na gucokia ngatho riria nie ndirathie mbere ya Ngai thia kumwita no ru twari nawe tondu imenye guo ni kuga tikio ngorokera tuhoe ni njukiragia ndo muno tugutuhoe no the main word ni gwitana witana iguru cokeria Ngai ngatho murura ithe witu ni kuri mundu tari kiratu ni kwaga bia thina ni kuri mundu tari kuguru mundu cio ndahayaga Ngai kono agia kuguru agigia kuguru ri acoke atinde agia kihoya kuguru ri Ngai twakimutinya kuguru ku ni kuna ena wana riu Ngai ni ngatho acokagirio ni hinde ko ni kuri ucokeria Ngai ngatho wa mbere no waheire ugo wa kumenya ndiago ni guta unduire witu mwana wa muire tiro ni guciarira kwao mwanake ni gukinyigia miaka 30 na kile tare ragurana mwana wa mwanake na ru handu hagura ni kunywa aranywa urakora mwanake ni miaka 30 tu na hikitie atumia ana ena ciana inya ja no utikage mwita baba na hinde wathikiriria nyina ni muthuri wa kanitha nyina ni mutungatiri ithe akona taire ndungu ikuruka nginya na Biblia na nyoro na kabagi kwa muno sadu ngumundu ngimuhutia niki kira na wathi gwake kwina maithori turari karaje ngugi witu turari ni haria Jeremia na nikiorona Biblia roiga maithe maitu ni mehirie tondu muthuri ucio rakuria rio muhonoku ndaracirie athuri ingi matiracetie brother it's not a wonder even your dad kumukora okure baba ni ogurite mami na matigo na ndita ngurite kira kitu na wathi kwa mamu anyu kore iwanka ucio mweri atere riu renda munyira atere muthe akinyitie maundu haya akure goko muthe wanyu tiga riboti mahurire tiri kindu kingi utiri ibuku ria thoguo guku ria ogurani muthuri ucio acoke athio kirine ucio niguo waganure turerwo ni Biblia muthuri ucio athio kirine Ngai atigire nginya rucio rwake na gwetatu na rwaka na maithori na thina nikiorona brother twina muciwe na degree ithano na gutiri ungigurira ungi cai twina mucii urona mucii munene wa kifahari mutumia thia na Lexus nake muthuri athia na ngari ya goro guo ugecia ni kwenda na ni gutonga mareka exercise no gutire waragirio ungi mundu kona cabi manyitanitie na watho no tuendo tondu he kigongona kiaragia mutumia na mundu mena kuhuja na muthiri agitira akamuria no nginya inoke gwake ena cabi cia kira handu umuhutie murugame na kigotini ni mahitukiri watho 2010 muthuri nake taguo nake na kamucie kange na hau no ni kwa guku ni ritwa na ni mona vituko iria imera andu makua ndaugire atiriri kiria gitumaga ni ndingithie uthoni utari njohire ya muratinari na ni nginya wakwa ndingiracia atari muratinari na magongona maria mabataraga muratinari ngeruta ndimurutu wa magongona ngiruta igongona rigie muratina no nginya ungiuka tathikiria ngwire ndakwirie kiria kiratuma ciana ici kinyugo ni maundu maya either he mugambo ona tie muke matwara habu kana matwara bathi habu mwaka acoka akahorera mieri 3 mweri wa kano kamukura mweri wa komete mutaro na njohire mugambo undu waritio na njohire mutaracirie ngire muhonoku ni gukiracia njohi na irakinyuo niki na murugu akinyua koma mutaro niki ukiri muhono tutirare honoka bio no riri mwaregu ri ana ciana ithatu mucii na ciana iti cia ithe omwe ciana itare cia ithe muititagwo ciana cietagwo andu tondu icio ni nduriri cimetagwo andu to mundu meno wo ciaraga mundu meno ukona mbegu mutumia ni itumbi
na nikio njiraga andu ugicithira mundurume ucio mutiguko nake wende mutigane utigithukane mwana to mwana aturaga wa muci uria wa kuria ciaritwo ni igongo na ruto ria gutithukania ria rurira ria gutithukania mwana uyu na kuria ciaritwo akotio ni kona muci no kona ciana ithano njega no ni hari mwe muici kani mugiaga andu muno tondu ringera wa kuithio na wahikia mutimia na ciana ri rutatai meruru mugicoka kigo ndugicira ciana ici na mburi no nginya ciciare na mburi ituike ciaku ndiragitwara bahasha nigetha Jesu aninire maundu maya mothe bahasha andika marua utumire muhiki wa nagerie muhiki waku utiga kumuthira uru ni bahasha warahuthira uru ni kama wanagerie mundu amwe ndugu Julia we ni wihingaga kuria na kunyua acha ndirotindira ni gutindira na gudigo na kadero ndireka ni ndigigiria tondu atungatire angi makina mahoya na ni marehinga kuria na kunyua ni ndirehinga ndi mutu wa nyama ni nyingi na nĩ Ngai ũhete ũcio ana ingĩ mehingaga nĩ kwaga na ingĩ mehingaga kũhĩngĩca andũ tũrĩga gũthiĩ njĩrĩga kuona angĩ manjĩrĩte atĩ marathiĩ woko atĩ marathiĩ thabarĩ mũtungatĩri okire na nduthi atĩ nĩmathiĩ thabarĩ ya magũrũ methe irathimo okire nĩ nduthi kahora inyuĩ nduthi igũrũ nĩ mũrathiĩ magũrũ andũ marugire marutire maburana na we arĩo nduthi igũrũ okay ne hendo ndungwenda comment haha kura tukire kanitha ci kura bũrũri wa Europe ni irahingwo na Cristiano manogire ni tondu atungati ni mamenyerie kumetagia mbeca kumetia mbeca kumafora nginya andu magituika ni maingira thina-ini o comment atia ugie horo cio roho cio ni ugirite Kenya na mundu athithia ngugu thimu-ini yake churches in Europe nikio kurita nginya mbeca ni kugura kea nĩũkenderio raithi mũno kanitha cio wagacirika kiaki gĩa kanitha ni ngenderio ĩni gakĩrĩ tũgĩcigana kũbagia rĩu ũyũ ũrũkire gũkũ mũtungatĩri tareke ngwĩre ndoiga atĩrĩrĩ njiguaga atĩrĩrĩ njohi ĩno ũranyua maũndũ merĩ ũndũ warĩtio kwanyu wekĩtwo kana igongona mũtarutire rĩa njohi kana kwaga kũracia njohi na njohi ti ithe wa mũirĩtu njohi ni ya mũhĩrĩga we ithe wa mũirĩtu nĩwe wahonokire tutirarega we njohi ndũkanyue no mũhĩrĩga nĩguo mwene njohi rĩu mũhĩrĩga mekaga ũguo ndĩũ matigĩkĩingĩra nyũmba othe mahikĩrĩtwo na menya nĩ waingĩ mwana haiya gũtima njohi na hĩndĩ ĩyo ngari nĩ ciathia thoni nĩ mathia gũtima njohi haiya nĩ matũima njohi nĩ magakĩnyue nĩyo aranyua ũguo rĩu ndakunyita atiriri ati njohi andu a muhiriga nio maranegenera ĩni akĩrĩ wene njohi atakĩrĩ ya thoguo njoguo nĩ gũtihatihaga kundaga njohi nĩ ũguo ya mwana ndĩitagwo kunda njohi akamũrathima ĩno ĩngĩ nĩ ya mũhĩrĩga ti yake na ti Tusker nĩ njohi ya mũratina ĩrĩa ndakũrĩa ĩna ngorio inya na ngori ici nĩcio ũguo ndibatiĩ kũracia gũtwara Tusker batiĩ gũtwara kĩ njohi mũratina tũtarĩrie mũratina ũcio nĩ wake mũratina ũyũ rĩ wa mbere mũratina ũrugagwo wĩna ngorio inya na mũratina nĩ wa ndathimi no thoni rĩ rũracio nĩ kĩ rũracio nĩ thogora wa irathimo cia njiarwa koguo rĩrĩa waga gũthiĩ kũracia njiarwa ciaku ti ndathimo igũkĩrathimo rũkũtanagĩtie kĩrathimo mundu ũrĩa thutha wa kamera ĩrĩa rĩ andũ matarakĩmuona matimũĩ tagwo kahari matimũĩ no ithuĩ nĩ maratũmenya no ngorio ici ithiaga atĩa na nĩkĩo na athuri a tene harĩa tũkũgwĩtete ũhoro wa polygamist athuri a tene nĩ moĩ kwĩgaya na nĩ makoragwo na Ngai mũno matanoka gũthahio nĩ mũthũngũ na njuge ũkaranjĩte na thiĩ na mbere na topic ĩyo ndirenda gũte mbũgũ ĩyo andũ nĩ magacirithio nĩ Jesũ mũno na nĩ magakorwo na ciira mũingĩ mũno Jesũ akĩmoria ciũria tondũ maũndũ maya muga niĩ ndahikirio nĩ Jesũ kwa mũtumia mũgima mũirĩtu mũgima niĩ ndahikĩire Jesũ wĩna biũ Jesũ no atonye bedroom ya Waithĩra na kĩanda ciarĩ twaigĩre Jesũ igenyo ciake kwaria ma atĩ niĩ ndanyuire Jesũ ũkĩnjuju ka Jesũ no atuĩke maĩ no atuĩke wine no atuĩke kĩndũ gĩothe liquid athuri a tene makua gũtiakorwo na thoni ta citurona thaa ici he mũhunjia arakuire arathikirwo hwainĩ tondu hindi ya macakaya mathiko mabangĩtwo nĩ ma rũciũ ũmũthĩ makĩreherwo mũtumia agĩũka na mũriũ twanyitanĩra ũngĩ na nĩ mũtungatĩri na ti karũgano ka haraihu
no ni ndigwetaga ritwa ria mundu ona tungitura nawe ndigakura ni ng'ania taujia kijuga ati mathia ati apostle ngi nabii angi mathia makera mundu ati we ni njorogo wanyu ukuriaga no menya handa gitina kia bara itagathira kuu oko mundu ukura ni ng'ania guthukagia mundu ucio ona handa ri mwega ona tiwara ucio ni muguruki wa ngoma ciro muguruki wa shaitani muthuri riria marwa mau riria nyamu ribotio wakiri atwario kiro ruwe ni wathukana niki mutumia ni okana mutumia ongi ni okana mwana na mathiko ni marucio muthuri wakiri aro ringi mwakamana ni thake ndai thia ici aitha ndo kuthi murute muri mugathike mutumia akara okoro kwa thikanira athikio ni andu anana aria maiganire ka pick up na pasa no yemwe andu anana twanyitanira mutungatiri niki excuse me riria twaregire undu ireri twaregire ria Ngai endete Ngai agitweherera no ngori ici cia njohi no ya muratina ni iriku ni mai metagwo na mai matire ngarari na mai maikaraga matuini na mai ni matheru na nikio mai matari rangi mai matire kala nigetha matikanagie na marangi maya mangi makena waku wa mai ni munyitu na mai ni muoyo ya keri nogori ya keri yari ya uke umaga njuki-ini na njuki ikio muno ethie kacaria uke igacoke goka ikarangira uke ucio muno toni indo ciayo uyo ni ari nogori ya mwanake wa Mugikuyu mwanake athie arute wira na hinya ethe acoke arehere andu ake na arangire indo icio arangire andu ake to mutumia akuti washimeni wa gwaku we no washimeni wa gwaku ona wira raya mutumia na manager twanyitanira nogorio ya gatatu yari kigwa githia na marungo riwe hairo we ndiro wari miaka 5 thutha muthuri ni aroraga kono handa kinya no thio kirine ndaika yothe gwika atia kenjete ciana ciakwa ndiciegaire muthuri ni ataga atumia ake 3 na 5 eri either kagaya mugunda ucio na atumia na mundu wothe wina cira igoti-ini wa mugunda ndamuthaitha athie abithie nduru tondu cira wa mugunda urikaga na mundu no nginya ngihituka na mundu tondu wa mbere ngwira mugicirira mugunda he mundu ratunya ungi na mutunyani ni uthiaga na wathie ciro cio ciana ciaku cioerere murigeragire gacaro kau kwaje kono muthuri wegaite wagaite tiga gutunya your brother tathoma riri tathoma thimo 2022 thimo 20 I think 22 thimo is mbere ya thaburi 22 think 22 thimo muhaka wa mugunda gwe no kweheria nigetha njoke ngwire no ngori ya kana thimo mbere ya ki ko thaburi ne tukana guku tuko tuke mbere ya thaburi ya koka guku thaburi sorry thimo 22 I think ile kama ga 22 kamari ga 22 eni aya mwari wa 22 ya cio 22 eno tathoma tathoma nire mwari eno 22 ire gatire menya ugatunya mundu muhuthu kindu giake ni undu ni muhuthu kana uhinyiririe mundu muthinie mwacira wa mwacira thome-ini roiwa no irahutia mwari twanditike atiriri twanditi sorry menya gukana kura muti wa ndira wa muhaka uria wahandirwo ni athoguo ne tuakaho muti wa muhaka haha wa ba bikoniri ndwagä nä kå mä cenjia hau ä å guo wa mä cenjia ai watwerera no komborie mbeca na thibitarä na kansa na andå rä rä ngä rä nä maraiguire tå kä no gä thomwo marå-inä ma Timotheo ma Paulo horo thirä te nyå no ngori ya mwico ngori ya gatatå ä no ya kä gwa rä må thuri wetanaga akagaya akegaya na nä agå thä nja kaburi tondu haha hena nongorira kurongoreria ciana ici na tiri uyu wake makariana na ciana no nyu mutiramenya nyama na yario niki na nikio mwe kundaga ni kuria nyama nguonye ona konye mutiga ni guthinja ati turumira kuga ni mugwitikia uthi ukiongete mburi yanyu no feel bad utitha kama konye guothe nikio ukona gongoni ta ithu turongoragia tugagongonera kindu kiu kautuka ni gongoni ko kirarutirwo yaku aki na nikio ndugu ona hitie ngenda kuria mwana yugaga ranunga mburi
ikambe kamibatithia ona akiri muthuri agakorora thenge uguo yake na ndakomire na mutumia ni arekaga nayo akiramuka ndakora atirire wa njugo tigo ikara arumeri mutumia akiri okainde mumera ndiramenya thenge no na drone kindora tigo ikara arumeri mutumia ne gathinju Nekehere ni wakua ki arume igana arumeri no muthida no kona muthida mina kuna na kayo okangete ndrume no ngoria muicio ari muratina kiratina no itunda ria rituagwo ni Ngai rituagwo no mundu no ngithii ukora muratina uciarite otue kimwe no kubutha kibuthaga ikuraga rikagwa thi uguo niguo Mugikuyu agio ni gukura akome uguo teguthenia andu ake riu thaa ici urathukuma miaka 30 ugaciria na mwaka umwe no gakua ndiri kindu watigira andu aku urathukuma na thina no karia na thina ndira kura andu atiriri riria tugwitikira kuracia na twikire kurutira indo citu tiri indo citu magongona maingi muno mundu ugitoka ngugi niwe kihiko ni kiri igongona no andu matioi mutumiga Antoni ndireinirie tondu msupu nikiranyonire nie aca no kugirora gwirire mwere wa ithe witu akora nikora kihiko kiu giture ri atimia maragiciarwa ndeire akora nikora giture ri jetha turute igongona ria kihiko kiu giaku muthuri cio ndagatuika wanyu na niki atimia marareherwa hiki nginya nyumba koro gakoma gwa ciana na njoke njuge nduka hau ndagweta horo cia ndaririkana mutumia angirakara mena murume mahitanirie bedroom nona gutiumba riu ni weri when your wife can my wife tuhitanirie tu bedroom itu oime athie agakome gwa ciana eikagirira ciana kiura roho wa ciana icio itikahika na itikagacira kihiko-ini giacio igutura na mwangango ucio wa nyina unyita wega muno na maundu ma ndungirwo kanitha-ini ndukage guka sare na baca na mutungati ndakae gutwarithia V8 na convoy riu ni nikio nyendaga turi hino marahura marakinjaka muno hino marakana we mai America marahura thimu kanya ni turona ona na we uraria ma ni ndurite kanitha kundi kuharire andu ingi muno ni mahariire kanitha-ini akiri kuforwo we ni wikaga harambe kanitha-ini yaki shua ritajira yaki ai ni modo magini wa makagia ai tafikiria nikega kario sawa kario hau tafikiria ngure brother mutumia tuma hari horo wa kihiko igongona ria kihiko mutumithiri ucio riria mwathire nake muika nake muikoma nake muika nake mugiciara ri na mihitwa muhitano ra mwaragia ri mihitwa yo nicoka ikagaruruka andu nike turutaga igongona muthuri uyu mutumia ucio no waku na njuge atiriri mutumia ndekagirwo harambe ya WhatsApp agithi kugurwo ruraciruti uthoni kana ruraciruti kagirwo harambe mutumia ne waku na muhiriga urwo ni muhiriga your brother akikuhe ngirigano kagura mukago it's light your cousin akikuhe ngiri 500 kagura mukago it's light your uncle akikuhe milioni kagura mukago ni light no ningikuhe ngiri 5 kagura mukago manya mutumia ucio ni waku ndagia na cia ugoroga tukora guku kura twatia guku golden pub tukinywa soda tuikarite haria kaburi-ini kare ndukanorie kiuria okaga mbokire nturatwarana riu njuri ati tukurorana ku riu tukurora magongona-ini riu ni kanitha ka ni unduire ni unduire na gukarigiriria na Ngai atuhe matuko maingi nie kwa ndiraigwa mundu muku ngaigwa rugona akue niki akoma niki atakinyite hindi ya kuona uria gugikira thutha-ini unana gukua mini nyaki gukua gitita gukugitwa gukua kana Jeremia kaitu tungikua ri ni tuhititie muno tondu na uria tutarikitie ni turagura ni turaka ni turaguranira ni tureka atia ni turaracirio ni tureka atia tucoke tukue twakua ri gukua gwitwo gukua wakua kiria giothe urari nakio karanja umuthi chano ino TV ino itirendete uguo umuthi ungikua ni wamikua tondu yathira wambiritie uru ndenda kuhengera kana mwe kaburoti karia uraguraga ni wagakua tondu nakagura mwana uria ungiaciara ni wamukua tondu namuciara riu ri turagitwo kathini tukaingatwo ngoma riu ri wa mbere ngoma ni ngomire ikomete ni wega kwamba ku difference ta kindu niki
na ngoma cia kwanyu ri itigatiga kumucerera na itikaingatwo nĩ mũtungatĩri na itigĩtwo na mahoya no ragwĩka ũguo rĩ mwarĩ wa nyina aciarire mũciĩ na ciana ciake no iranyua mwarĩ wa nyina ũragwĩka ũguo rĩ mwarĩ ena ciana igĩrĩ na ticio ithuĩ mũkonja he kamwe ka mũrũrĩrĩ gaciro gatarĩ mago merĩ mathĩ gatarĩ design ya mago mamwe na merĩ mathĩ ũyũ ũragwĩka ũguo rĩ kwarĩ njohi rĩ na ti njohi ndirauga njohi tukane wathi na kũu thwa nyũmba tũcuba tũcohi tũu tũrũrũ rĩ tũiyũrĩte kũu nĩ wĩtĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo prayer and deliverance aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũtirĩ cio nĩ ruga brother ndakwa ndĩ mũtungatĩri niĩ ndĩ mũtungatĩri mwamũre nĩ ruga cia gũtwĩtia mbeca nĩ ruga tuo na kũhoreria ngoro cianyu niĩ he kanitha igĩrĩ ndambũrĩte mũno ona korwo imwe nĩ rathiĩ kahana teragagaya mũno nĩwe kanitha wa Katholiki nĩwe Katholiki ndekaga harambĩ ekire harambĩ rĩa ingĩhiria Gĩkũyũ mũno itĩ-inĩ nĩ wanjĩrĩirie harambĩ ndeka harambĩ mũbeo kaga kanitha ageka atĩa mũgoka mũkanjia gwĩkwo atĩa mũgeka atĩa ũguo ũthiaga ũguo na kanitha wa kerĩ nona kũrinwo atene ndauga atene arĩa akũrũ aya maitũ na baba rĩu atũngĩte ũguo acio andũ matirĩ itherũ na Ngai na gũtirĩ mũndũ ũcio nĩ magongona na nĩ aruti a magongona ti othe magongona matirutagwo nĩ andũ othe marutaga na gũtirĩ kĩheo kĩ mbara ta gĩkĩ kĩa magongona njũria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atungatĩri metia Kristiano mbia makĩmenya matingĩmateithia tondũ rĩu nĩo maranyitwo irabu-inĩ nĩo marakoma na acirika tondũ nĩ story iria ndeheirwo haha cia gwĩka atumia nĩ ndĩhetwo maũndũ merĩ haha ũguo na nĩ ngwa address ũhoro ũcio kwĩna anake erĩ meriga gwĩka ũhiki na magathiĩ honeymoon airĩtu magathiĩ kũrealize mũndũ ũcio nĩ atuĩkire ngĩ na nĩ kanitha nĩ mekanitha na nĩ ũhiki meka na niĩ nĩ story ndeheirwo haha tũkarega nĩ story iria tũreheirwo haha cia kanitha na kadi nĩ mũira tũkaiga tũtigũcika tondũ tũkuoneka tũrahũra kanitha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ we wĩ kanitha-inĩ thĩinĩ truth must prevail no nginya ngĩrũgama na reke ngwĩre he andũ erĩ makomaga gĩtanda kĩmwe no marĩ tũkobia different na maheni he gakobia kandĩkĩtwo na gangĩ kandĩkĩtwo maheni okĩraga tene agekĩra gakobia kama akaumagara ũguo rethe ekwaria ekuoneka nĩ mararia nake agacoka agokĩra tondũ nĩwe ũkuĩte ma na ndĩrabatara competition agakorwo ngobia maheni akamĩtiga hau tondũ nĩ ire yake agakwĩra niĩ nĩ niĩ ma na mauma akima na ngobia nĩ yakwa ire tiga cio nĩwe tũgwĩtĩkia ngakĩ sawa gwakinya hĩndĩ ũgoka ũgakora ũrĩa ma ũrĩigire ũyũ warĩ thutha ũrĩa marĩrĩ nĩguo kwahinga ngũgĩ witũ tũtangĩtĩkĩra gũcoka ũndũire-inĩ witũ rĩ gũtirĩ mũnyaka twĩnaguo nginya ciana citũ nuona ũguo mũrũ gũikarĩte hana mũgũrũki no korwo ndarĩ ahe mamawe ndegwa kana mbũri cia wĩihwa no korwo ndarĩ ahe mamawe mbũri ya matũ we atua kũrua to maĩ na nyina na nĩkĩo na thikũ ici nginya atumia nĩ maretirĩra ciana ciao korwo mũtumia ikaraga kabedisita kana gacingo kana double room na mwana nĩakinya kũrua no kũmũtwara kwa ndagĩtarĩ macoke mwana ũcio agĩra kiura hau tũrakomaga na atumia akũrũ ndakahika rũciũ kana rwathira ndarĩ na rũciũ ũgakora mwanake ĩnĩũĩ ũgĩkũyũ-inĩ mwanake arua nĩ arĩ thikũ iria aikaraga atarĩ ona nyina amwe na maithoguo nginya akĩhĩtũka rĩu rĩ na nĩkĩo njuga ngauga atĩrĩrĩ tũraria nĩ tũrĩũka tũthiĩ na topic ĩmwe rĩke tũkũrĩ tondũ nĩ ũndũ wa argument iria irambĩte gũka nĩkĩo tũrahutia ũguo ti atĩ mwĩroreri ndakone ta tũtarĩ na concentration we know what we are doing we know what we are saying mamaguo rĩ aciari a mũndũ makorwo marĩ atandatũ guka na cũcũ tata na mama baba na mami na aciari acio othe mũciari ũrĩa lir wama ũtarĩ doubt nĩ mama na nĩkĩ etagwo matheri ũtarĩ doubt nĩkĩ for instance your sister ndakorwo kĩrĩ ho akorwo nĩguo hana one ta ũrahete ndeto ciake tũmwanĩrĩre for instance your sister tũngĩciara nake thaa ici kana kuge gũgĩta atĩa mama ĩmaciara na kothi mama ĩgaciara na Otieno mama ona ciana waria ona ciana mũcaina iragwĩta ũ mama tondũ ndũrĩ doubt nĩkĩo mwakĩhĩ kĩgĩtua kũgimara kũrua gĩkoraga mamawe ngina iheo
no ithe na no mucire no murerete akamwene kuruithia kaje gwethambia kaje budget wanira gimana yaganike na ngwire ona mwana ngirua muthuri na mutumia tigo ni gukomania muno atanite thiko inyanya tigo ni gwika giko giake iko muno atanite thiko inyanya ruti kuri maundu ma mothe mimite ku niturukirira giki tutiri nituthe ikomenya kirira andu meno mamenyekirira ri matikwendo kumenyekirira matikwendo mamenyekirira haya kiuria kigi we ni witikiti horo wigie miracles ciikagwo kanitha-ini aca ati kwina andu marathie kuhoerwo marahona muragika miracle ngorie maundu mangĩ tigotira tuke maundu mangĩ gwiciria brother ureka miracle na kumwekira miracle ni kumubangite harambe mweri 15 ya kugura ngari ya muhunjia kana ya kugura kiwanja kamutangĩringa miracle kiwanja kwitu gekenyi atangĩringa miracle kia mundu mwetu na milioni icio murenda ithatu arine maundu mau kana mugithi thibitari mukike miracle acio maime kuu Keidi muni tukona ana hida ritu muno na Ngai no yagutugia tondu citu ni nyingi nie ngoya Ngai atuhe muoyo na tuyo giteri muoyo wega tuikaikare tondu the fact is Ngai uri uturaga muoyo aturagio na magongona tatuthomere Jeremia tatuthomere thama ithatu hey haya atanarike ne kuhutiria ndo horo wa magongona mariri thama rifuku ria keri kuma hekiambiriria ndina choka tu na ku nawe urakihũthĩra Biblia niki handu ũkĩhũthĩire akĩra tũngeithia ũhoro wa ũndũire akĩra tũngeithia ũhoro wa ũndũire tareke ngwĩre kaũndũ tacoka thutha-ĩ nĩ mũthikire ndĩra address acoke thutha-ĩ Sunday 8 kana 12 mĩeri 3 one rĩrĩa mũhunjia wao kana wahunjirie kũu concentrate na message kana topic ĩthĩ na Old Testament mũthomagĩra Old Testament na mũgathomera New Testament no muri uri ukira kuhunjia a concentrate kana topic ile New Testament wajira higure thama cigana thama ithatu tabu namba ithatu thama riri thama no ithatu tathoma 13 kiga atiriri nake Musa akiuria Ngai atiri riria ngakinya kuri ciana cia Isiraeli ri ndicire u Ngai wa maithe manyu niwe undeketie kuri inyue nacio injurie atiri agitagwo atia ngacira atia hihi nake Ngai akira Musa atiri nie nduire ota uria nduire tathie ithatu tathoma ithano muhari wa ithatu na no kirikanio kiria no makiuga atiri Ngai wa Hibrania nia tukorete ta twitikirie tuthie rugendo rwa mithenya 3 weru-ini tukarute igongona ria kuhaka Jehova Ngai witu nigetha ndagatuharukire na mithiro kana atunine na ruhiu rwa njora tukarute igongona ria kuhaka Jehova tathiriri Jesu akirutira igongona rimwe na riganu we Jesu ciugire ndanakoina matha ma nabii na namo maturathoma ma Musa tathie ndari 16 ngore Jesu ndari wa gikoe ndari 16 kana gwa kahari kuria kanyanya-ini Jesu ndari wa javini atu wagutu kibende acha 16 30 ikoiga atiriri no riri Jehova angikorwo ni gwika egwika undu ungi mweru utari wa nduire na kuonwo thi kethomero ringi thikahora no riri Jehova angikorwo ni gwika egwika undu ungi mweru utari wa nduire na kuonwo thi yathamite kanua kayo na kuonwo thi yathamitie kanua kayo nayo imamerie morire mari hamwe na indo cio ciothe iria menacio mari kirima mari muoyo oro uguo ri niguo muri menya ati Jehova niguo muri menya ati andu aya ni Jehova mamenete andu acio maregaga uria Ngai arenda ri na ni wale ona maithe mao marakua no Jehova gatiriri no Biblia gatiriri no korwo Jehova egwika undu ungi utari wa nduire tondu we ni nduire akiri nduire akiri we
nduire ndiguruga ni nduire ni njitagwo nduire ni ngai ukire maiga muhoya ngai wa kirimaini kia Kirinyaga ini akiri we ucira ni we ngai ucio bio akira waretie na Gikuyu na ikono kihumo kia Gikuyu no ngai wa Gikuyu othe kana ngai wa andu othe asa ni ngai wa andu othe na ni mwitikio wa Mugikuyu woimite hau na ni twitike na ni aikara kirimaini kia Mount Kenya wa mbere ri ona kuthoma Biblia igwa kirima gia Sayuni ikara irimaini kugu tugiru na nikio kumaga mairimaini kugu tikuga ni wa kirima na no wiyuri atiriri mai maumaga irimaini atia ndanyita ka understanding niki gituma tugaga ngai wa Sayuni no tuiga ngai wa Mount Kenya tukoreka tutoriagarie no anyita uguo so na nikio naga Agikuyu magithi kuhoera kou magithi kirimaini na inethiaga na gakira kundu kwaje ukuja kinyo kaigua ka environment ni gacenjia no age na breakthrough ukaigua wega tondu kuhonoka brother ri na kio nguri goko utikaga otakoro ri otakoro yikaga ri ni gukania andu mehia kumathomithia ure mundu no gwikara wega muturire wake na wa ciana ciake na wa maundu ma ni uri branches ingi cia kanitha ini andu mahunjagirio ro uguo ini ni aujia ko maturina go uguo ndimaturina go uguo na ingĩ notice no ahunjia ũndũ ũngĩ ũtarĩ guo we nĩ ũkũhingũra gaku hai niĩ thomithagia andũ ũndũire ũguo ũrenda kuga kanitha nĩ biacara cia andũ exactly wathi wona ndini ĩkĩtwo kamenya nĩ biacara ya mũndũ igĩte ũkamenya ũcio rĩ na nĩ kũmanipulate ũrĩa arĩaga mbeca akĩrĩ gwake you are him or her akĩrĩ dad na mom si ndio no nginya na tena rĩu nawe ũgathiĩ kũu nake ngwĩre kanitha ndikuga na ire kuri ire ifingaga magongona muno ri makoni kuo kwina tufuri turia tuingi muno nikuo kwina mara uria muingi muno nikuo kwina mirimu iria maingi muno nikuo kwina macira maria maingi muno nikuo kwina mathina maria maingi muno nikuo kwina maithori maria maingi muno nikuo kwina ndwari iria nyingi muno nikuo kwina mirimu iria maingi muno nikuo kwina divorce iria nyingi muno nikuo kwina ciana itari maithe nyingi muno urathi kumutwarira hore mwana waku ni aranywe na wake ni aranywe ni aremetwo ni kuhoera ndakora wake kwaja riu kwaja we mwari kwaja thimaga na gorogoro aroga maga street ni ogwe njaga mwari ogiro ucio ni mwari wangania ukahiga matogo no kahiga maitho sure no atwiria na nikio ndakwira ungitwiria ciana nyingi cia thuri aria makinyete makinya ma uthuri athuri aria lir athuri aria lili ona tona makirio ta ndara riu ta twere ni ugutara bati guikara te muturine wakwa nigetha family yakwa ikare na thayo bati guikara o wa mbere witigire ngai no menye no wakumbire kuma hau umenye uhoro wa ndurira rwanyu ndira cianyu cikaraga ucio ciaritwo kuri oguranite aciari aku guka wanyu baba wa guka wanyu guka wanyu ohore ukahota kukinyia kuhoya kirira ucoke uke umenyete maundu maria mendaga na matendete no mucoke umenye mathire maria matarihirwo mathire mau ni ta matui uracio mathire uracio na indo ciatetio indo cia migambo twanyitanira baba wanyu ri cucu wanyu ni etetie cucu wa baba wanyu ri ni etetie kaihuri mana ndatwarirwo nikio reguraga ikombe cia kauro ndathani ngima ugithii kugia taratha ciothe ikagwa mwana agithi kugucio guciruta kabati uguo ikagwa ciothe igathie thi ukahura mwana ni mahacire wa mira cigurire koro mwana ucio gatemera thibitari na wagathie njera urenda kuga atiriri ungikona thina uri o wothe muturini waku ni uri kihumo kiaguo na ngwiri ogo mwana waku ni anyuaga ni hari kuria arutire uhoro wa nyua njohi ayeko mwana waku ni mumaraya he haria umaraya wathiririe ayeko kwanyu kwina uguruki he haria uguruki ucio umite kwire kaundu brother mundu wothe na thikiririe muno mathina maria mothe makoraga mundu riria muoyo mathina maria mothe magukorete mu mothe mekwanyu mokite na njira igiri either cieri kana imwe yacio na uthikiririe muno one njira imwe ria nene muno ni andu ni maundu magikwanyu maundu ire na methi ni ifuku ria macakaya na magalistini kwa erethu ati maithe maito ni makuire na riu matire ho ithuĩ turarĩha mawaganu mao maundu magi kwanyu maria mutekite mau na maria maundu utekite
No imagine ucitaru hau ukinyete cwari na ciari kumeho mamu wanyu agathio kirine atarere kindu giaku mutu wina mutumia mamu wa mutumia kana baba wa mutumia agathio kirine utaru wa muraceria mundu ucio athiaga ngore yake ina thire na ndukaracerio gukira muhunjio igire kirathimo kia muci ndurakibatara urabatara kihunjio kia mutungatiri jona muhunjio ndigwe yangu metamuguruki jona muguruki ucio nako ena nguo no bahati ya ngai uko ena nguo agona guthinjaga agikuru biblia roga muceri no ngai yake riri ucio ko ndirabatara irathimo ciake ri na nginya uria wagutirie ni urabatara kirathimo giake mugutirire na nigwe haraihu ri ibanyite horo wa mamu wanyu ndaigaci mathina moka na njira igiri kiundu gia kwanyu gia keri andu ria matwaraga andu matwaraga andu kwa andu ya ago kwa Tiago sorry wachawi kwa wachawi arogi mundu uguthia ku agathia kwa murogi agagwa atiriri bare yangania bare ya Wanjiru ndeka succeed bare ya Jennifer ndegatoria bare ya Kariuki ndeka succeed bare ya Muthoni ndegaikara mundu ri uthiaga uguo agathie ku agakurutiria igongona ri na ngwire igongona ni spiritual ni no gorio ya tondu mundu uri ri muchawi uri ri akurutira igongona we muchawi na ni ndoka ni tondu wa kari ndena mundu makari mathuke mothe riu ndo na kari ri ko kanyaini ni ndoka toruta igongona wandutira igongona kari agurukira kanyaini nugenda ko igongona ni spiritual tondu ndo le diaspora ndimurutagira magongona ndio guku no message cia thengio ni wega ni ngenete ngai akurathimire tukuruta riri ugu good tone kurikia turarikiriria ri ni magongona ta mariku marutagwo o kumagweta ute kumatariria ni turi maririria hindi ingi niga tugatari igongona ni tugatari igongona ri thiate na nta magongona mariku kuri igongona ria kihiko tabu obe menye mathiri maria matigarite mohoro wa kurani wa kwanyu tukigongona ria kihiko tukigongona ria mehia tukigongona ria tiri tukigongona ria irigithathi tukigongona ria ciana tukigongona ria rurira tukigongona ria ruirigo ona kenya mekinya na maingi igongona ria ruirigo ri ndagweta ria mwisho no tiro ria mwisho ri igongona ria ruirigo ri brother uthukumite miaka 9 na kiria urageririe muno wina kio tha icio ngirugamia ni nduthi ya gukomba ni nduthi ya runi nduri kindu icithieta mokoro kuhurunjuka na niguo hoirwo no ndu cio tirogamaga na gicunjĩ gĩa 10 niguo rutire we ni urehagirwo gicunjĩ gĩa 10 gicunjĩ kimandiko-ini New Testament ni aruta ndu no wikira na ruta na njoke njira andu atiriri gicunjĩ gĩa 10 gitirutagwo hari mbiri ciothe wina cio brother ungihingura tothire biashara yake tuge kwendia ucuru bara mathiro ke ucuru kana kahua mundu ucio kugurite mutu wa ciringi 300 endia ngiri agerirwo abeherie 300 arute taithi he 700 ciringi 70 na riu wiragwo he ngiri uthukumire ri uruta igana aca abo eherie cia stoko ugagithukuma na kirucio ni ku ni gutunyo ndunyagwo jikagiria brother rimi ha ogone riri ogone wira nyandikitwo ri ndaruta mahuthiro makwa mothe ma mweri githe ndware kito mucara wa 10,000 na ni urihaga ngari wakiruta bia cia ngari othe na kirucio na ni uriaga budget yaku ni 5,000 na mucara ni 10,000 ndukiruta tathi he 5,000 we ni urathukia we we unachoma leo ni agukorothio kiumaga ma serious yani surely taru ngwire atiriri rori yaku ri ni akomboro kuma Nairobi itware murigo Eldoret yari hiyo 30 waya ngiri cio 30 waruta 3,000 ni mekireta dithuru ende mekirete hari cio 30 na hena we entea hena tayani wea riu ri ngiri cio 30 ri tabo eherie ici na ngari githe komboragwo githe ngari ndu murikirio migagira murikanie ici cia iguru ciatigara 11,000 ri cio nicio kuruta taithi 1,100 njikagiria taithi mundu wa ngai na ni turikaga mathabu nawe wahingi na wahingi no ngituma nyingi ni ndi gucokagiria ndakundengera uthire cio riu no nyita uguo niguo kuri nĩngujugaga atiriri kaundu very logic muhunjia batara ngari ri mugaka harambe mucirika batara ngari ri au kana baca akahoerwo
agatura rimagia faini agakomba kana makureke gatahu na ya muje bara na ni harabi twekire ha ikaundu gaka kagera gwa tirina utate ukomba ugetio 10%. Haya ukauta 10%. Wata 10% ugacoka ukiro kwina cia development. Ndigiuka icio ni kuruta nyingi ngiri 20%. Watigwo na 70. Haya ugacoka ukiro atiri kwina muhothi wa sadi wa sadi. Tuhe 10%. Watigwo na 60. Ugacoka ukoro hena cia muingirite cia kanitha. Ciama sadi ni gukunagwo muhunjia. Ni gukunagwo muhunjia. Ukaruta 10%. Na ngari ya muhunjia ni thuku. Ngari ya muhunjia ni. So mucara waku wothe ri uthiana na mutungatiri. Nira imagine ciana cia kithomage ruraya ini haya kaundu kage gwendo wa dress niketha turikiririe tondu you know we have a lot of discussion riu kanitha tha ici urona ni mambitie gwaka mathukuru na magwaka kanitha no matirateithio na ciana cina thina ona wambe ugetiriri ona ukombora ngari ona gura ngari cia has na mahema nio marakomborithia na andu tareke ngure muro ithe witu biashara igwitwo ya kwendia mathanduku mandu akuo na biashara igwitwo ya gukomborithia ngari cia mathiko na ya gwaka moshari na ya moshari biashara icio turigithitio tutaga na githungu andateka andu acio githitia kanitha na marutaga taithi mundu endagia mathanduku haria ri ungithi hake mandiri kumurandura thiriri akwira ni goka Thursday ndina mathanduku 10 ma andu agima na 6 ma ciana ukinya Thursday akoro ndendetie akwiraga atia ndohe Ngai wira woneke no na wira withi mathoko mara watigire 10 ma andu agima na 6 ma ciana kwika atia tiga tuhoka Ngai wira woneke no anyita wira ni uriku ti andu makue mundu ucio acoka anyita bahasha ya taithi athi nayo kanitha tugaga atia andu mena taithi maone mwanya tondu ti magwikia ndu ikia no ikia komba kombete ugo no ikia ona komburi Ngai teithia wira wa andu aya ni urugame my customer ingi mathereme ona mandiko ati Ngai ne kuhingura ndice ciothe cia iguru ciothe irathimo cihure tambura turahoera has yone customer turahoera moshari yone customer turahoera mwendi wa mathanduku ona wateja taragani go supplies ndio nyendete mwana arata kwa muno na ne arumiria kwa muno metagwo maraya ni afata muno ndoci pio na tukagithina gutukale story muno niega muno na marutaga taithi muno kwa nyini baya muno ona akora ithire meranaga kayo kangwe ni mundu gutwarira twajitana na ndi mwaragi atiriri riu ici wareheri ni weheretie ciaku cia nyumba na cia thabuni na cia maguta na cia njuiri tadrere wakia guthera ri utokia na mteja garuta kona ni tata hivi ndothere ugu tutie batacoka akona maguta riu riria twamenya thiri ya magongona maundu maria twikaga njoke njire andu ni kuri itikirai inyuĩ murathukuma inyuĩ mwe diaspora inyuĩ mwe guku rekei turute magongona ndugaikare ruraya kana na kuu Saudia kana kuria kungi kana Lebanon kana kuria kungi kana Uganda kana Djibouti teria Botswana teria ndari uikare kuu miaka 2-3 ina ucio gacoka uka guku mweri wa keri tuone getha cie barua tari kindu mundu ucio twikaga depressed aroraga cukari pressure thakame kambata ikenda kuma na kanua no ukua kana aganyuka ona na magongona mararutwo niki ni we uraheo magongona mau kana ni andu anyu kana atelu thoreka kiuria gya kende githoreke kiega tiriri uriga tute magongona ni mbeca gukurehera gwaku kanitha-ini kana niki ngwika hasa mbeca tirutaga magongona igongona niki igongona ni no nginya hagie na ngoima hena indo icio cia unduire igongona turuta igongona na ugikuyu mugathikutira kwa mundu ucio mucii kule magongona marutagirwo nduthome Biblia ndoigire maundu marawi ithathatu hakiri kule magongona marutagirwo ino niyo guthoma ya mwisho maundu marawi ina kucoka na kuria ni ya gatatu thie pio ni ya gatatu kuma kianjiriria thie ture na kuu pio ndukinyite na ndagenda guthomeria hindi wengi no reke tumathomere na marina ina hari maundu marawi ino ithathatu 25 ithathatu 25 kaiga atiriri kethome ari nie ariria Haruni na ariu ake umere
o niguo watho wa igongona ria mehia ati o handu haria ihakiri ya njino rithĩnjagĩrwo no ho igongona ria mehia rĩrĩthĩnjagĩrwo mbere ya Jehova. Igongona riu nĩ rĩamũre mũno. Hari igongona rĩthĩnjagĩrwo hatikĩrĩ ho citikĩrĩ cia keheri-inĩ. Okay. Citikĩrĩ cia thiri citũ. Mũndũ ũngĩenda ugatu ndĩmwe kwenda kũnya ndĩmahe namba ugatu. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra hihi ũngĩenda kwenda kĩrĩra kĩu kĩrĩ karikari kĩru, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria hamwe nawe, mũndũ ũkwenda ku disagree nawe, mũndũ ũkwenda kwa agree nawe, tuhe namba yaku. The door is open. The door is open. Nĩ no ngwena matuko ya maingĩ nĩ ũgikĩte nĩ stress ya mũthuri kana cia mũtumia kũyũ nĩ kwenda kũrumana rĩ. We hũrĩra thimũ wari ũhũyũke. No niĩ ndiwĩstaga time yakwa na ũndũ ũtarandeithia. Njĩtagwo Post Mweu. Tathie YouTube subscribe wa Mweu wĩone topic ciakwa nyingĩ mũno na Facebook na TikTok na nĩ ũkũnyona. Niĩ ndĩ mũruti wa magongona na thomithagia andũ kĩrĩra na njĩraga andũ ndũkene twĩkĩre maũndũ maingĩ thimũ-inĩ reke tuonane. Mũndũ ngiuga atĩ ũrĩgũrwo wa magongona tondũ nĩ ũrenda mbeca. Ngagĩkũrĩhia. Nĩ ũkandĩhia. Ĩni. Niĩ nĩ ngakũrĩhia mũcara tiri itarĩhagia. Niĩ nĩ ngũkũrĩhia mũcara ũcio indo ici ingĩkĩrĩ cia wĩra waku itakũgĩa tamaa na kĩndũ gĩaku. Kaniĩ ngũrĩa kĩ? Na ndũ ici igongona niĩ ndiĩrĩa. Nĩ twanyitanĩra? Tuhe namba. Njĩtagwo Post Mweu. Mũndũ mwĩkĩrĩri itarĩ kaũru. Hũrĩra thimũ ndagĩka yothe niĩ nĩ ngũkuera. Yakwa ndĩagwo nĩ secretary. Wahora nĩ ngũkuera. No ngĩgwe mteja ndũgakue ngoro. Hũrĩra ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Message wandĩka ndicokagia ndiaragia na message. Hũrĩra thimũ twarie na ti maũndũ mothe marĩkagĩra thimũ-inĩ. Namba yakwa nĩ 07 18 68 76 76 0718 68 76 76. Ũkwĩra ũũ kĩbaba kĩu gĩa kwanyu, cancer ĩyo ĩ kwanyu, cukari ũcio wĩ kwanyu, pressure ĩyo ĩ kwanyu, mbara ĩyo ĩ kwanyu, kũmena kũmũmenanĩte kwanyu, hũrĩra thimũ nĩ tũgetha solution tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩtagwo ndũire ũĩ ũhoro wa maũndũ mau na nĩwe tũhoyaga na nĩwe tũrongoragia. Ta twethere andũ amwe wathire ũkĩmarutĩra igongona no nyende gũthiĩ kũmeka rũgano kwao gwĩkũhĩtanu na gũkĩagĩra. Acio nĩ ingĩ mũno. Bata nĩ nyambe ndĩmũrie ĩtĩkĩre. Mũrie ĩtĩkĩre tũthiĩ. Tondũ tarĩu niĩ rĩ tarĩu niĩ wa mbere ndigwetaga mũndũ na ndirera mũndũ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngũgĩ ningĩ ũkarutĩra your brother igongona niĩ ndigakorwo ndĩka your brother. Iyo nĩ thiri ĩmwe nderirwo nĩ Ngai niĩ mwene ndĩmĩige. Tondũ ngĩthoma ibuku rĩa Mika 7 mweri wa 5 thũ ya mũndũ ya mbere nĩ andũ ao. Thũ ya mbere nĩ andũ anyu. Thũ ya kerĩ nĩ mũrata. Ũrĩa wĩtaga mũrata ũcio nĩwe thũ. Thũ ya gatatũ nĩ neighbor. Either wa wĩra-inĩ wa kwanyu mũciĩ wa kũrĩa wĩikaraga buroti icio nĩcio andũ yana njĩra ngũĩ andũ arĩa makũĩ nĩo thũ ciaku. Mũndũ ũtakũĩ rĩ angĩkũrutia kũ? Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra wa mbere unless request mũndũ etĩkĩra interview nĩgetha amenye atĩrĩrĩ oneka nenda-inĩ akĩkwo interview rĩ nĩ andũ ao makauga atĩa kana andũ ao mageka atĩa tondũ magongona nĩ marĩ thiri mũno. Ona ũcio wĩkaga ũngĩakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũkwĩkĩra gwitũ thiĩ wĩkĩre kũu mwĩkagĩra. Okay akorwo ti ũguo ũkawĩtĩra igongona gwitũ makauga bamĩrĩ yothe ti kũmwe na ti ikũmi na ti mĩci magana twanathiĩ tũkakũrĩruta. Ũmwe akoimĩra kwa mũndũ magũtigũthĩnjĩrwo ngoma. Gũkũ ndĩguo mathĩnjĩrwo mbũri nĩ mũgwĩtĩkia. Na igongona rĩkogĩa ngari rĩtirutagwo rĩtiganagwo ũguo. Niĩ ngoya kari gakwa. Haya, thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na nĩ wega kuga atĩ maũndũ mau mothe apostle iga to nginya ũmeke tũtiragũforce ũmeke. No wĩtĩkanĩrie na ithuĩ na no wage gwĩtĩkanĩria nake. Na nĩkĩo tũkuga maũndũ marĩa mothe iga ũcio tiguo mũrũgamo wa Ngũgũ wa Karanja. Ũcio nĩ mũrũgamo wa apostle kũringana na kĩrĩra gĩake na no agree nake no disagree nake nĩgetha maũndũ mothe magĩtuĩke ma gũkorwo make. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ twakena mũno. Thank you na nĩ njũĩ nĩ tũrĩkĩgĩa na kahinda kangĩ tũgũkorwo tũkĩaragia maũndũ mangĩ. Tũkwenda kuoya comment yaku arĩa ĩgiĩ kĩrĩra kĩu twakorwo tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno tũgũtigana na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole
pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally turakurikania ati kaidaka kwina uraigire muyuro ni turabatara kwirira muno ende ugire undu ucio na ndoiga ri ithe tire burana na ire muno andu marabatara maine mamenye thiri mamenye haria maitanirie na Ngai nona tungitikira tu tucokarwo na Ngai uguo mundu matangiyuka. Good. Aikona tuhe mrengeti kana tuhe irio jariria namba yakwa ya thimu ikorwo hau 0794308645 tuko tukianagina tugacokia ngatho ngina wega tiguo na wega tikagire tune hindi wengi Ngai witu agareka tuone hindi ingi ni wega.